Ndereti ĩgiĩ marĩhi ma thĩ ma bonathi ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũrĩhwo arĩmi a majani ĩkoretwo ĩgĩthundũka o ta mĩri ya majani, gũkũ arĩmi makĩonania kũiganĩra nayo kuona mogarũrũku matiganĩte nĩmekĩtwo sekta-inĩ ĩno. Ũmũthĩ minista wa ũrĩmi Peter Munya akĩyumĩria na gũtetera rũhonge rwa KTDA akiuga bonathi ĩheanagwo kũringana na thogora wa majani thoko-inĩ nene ya Mombatha. There is a lot of resistance for sure. Bonuses were low because the prices were also low, driven by cartels that have been controlling the tea sector. I am sure we have broken the neck of that cartel. Munya ũrĩa ũkwaragia itinga-inĩ rĩa iria-inĩ mwena wa Othaya na kũrĩa kumagarĩtio nĩ madirekta erũ nĩerĩire arĩmi wona thogora wa ciringi 260 harĩ o kiro wagathĩkwo thoko-inĩ nene ya Mombatha arĩmi nĩmakwambĩrĩria kuona mbeca njega. So we've improved the earning, the monthly earning for farmers. Now that we have also fixed the prices in the market, our intention is also to improve the bonuses. And then, of course, deal with issues of quality, issues of management at the factory level, issues of cutting costs at the KTDA level, all geared towards enhancing the income of the small grower. Ihinda-inĩ rĩu Munya nĩaugĩte nĩmaharĩrĩirie roboti ya ungumania ũrĩa watabanirio nĩ director hau kabere na gũcinengera honge cia ũthuthuria. Actually going to do now, also moving forward, which we couldn't discuss here because of time, is we want to set up a laboratory, a common user facility in Mombasa that will be testing tea scientifically and determining quality. Mwena-inĩ wake mwandĩki mũnene rũhonge-inĩ rwa KTDA Patrick Ngunjiri nĩahete arĩmi mwĩhoko akiuga matunda ma ũrũgamĩrĩri mwerũ wa KTDA nĩmakwambĩrĩria kũmona mwaka twerekeire. Changes are actually taken place partly because fertilizer is already being ferried from Mombasa. This year's fertilizer has been ferried from Mombasa through SGR. Mwena-inĩ wao arĩmi moigĩte nĩmakenereire mawatho maya ma Munya makiuga matũrĩte mĩnyororo-inĩ ya ũkombo kwa ihinda iraya. Twakena nĩ Munya na nĩwe tũkũbuata okorwo nĩ fertilizer ĩyo tũraheagwo mĩhuko rĩngĩ ũrĩ wa itina 5,000 ũkaheo mĩhuko ĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ gwĩka indo kĩndũ ũrĩgũteithia nakĩo no rĩu kwa ihinda rĩrĩ nĩtuona kũrĩ kũndũ tũgũtwarwo nĩ Munya na thirikari ya Uhuru. Ngĩribotera Kameme TV kuma iria-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.